Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kibarage mwena wa Westlands, muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kuria megweteire kũmomorerwo nyũmba ciao nĩ ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka aikari a gĩcagi gĩkĩ na thukuru wa Nairobi School ĩgiĩ mũgũnda wa eka 4 ũrĩa gĩcagi gĩkĩ gĩakĩtwo. Ndagĩka nini aikari mamenyithio makorwo magĩcokanĩrĩria igũrũ rĩa mucemanio ũrĩa nginyanagia mũnini wa county commissioner hamwe na atongoria angĩ makorirwo magĩkinyia nĩguo kwaranĩria na aikari aya. Na kuona atĩ gũtirĩ mũrũgamĩrĩri o wothe kuma mwena wa thukuru wa Nairobi School wĩkinyirie mucemanio-inĩ ũyũ, aikari magĩa na marũrũ maingĩ na haha matingĩthikĩrĩria mũndũ ũngĩ tiga gũtiganĩria mucemanio ũyũ. No kũringana na mũnini wa county commissioner, mucemanio ũyũ uma wa gũthikĩrĩria mateta ma aikari nĩguo gwetha kĩhonia. Na baadhi ya kazi ya surveyor ni kuangalia beacon pahali zilikuwa, na wakati mwingine inabidi pia wanaweka zile ambazo zimetolewa, na hiyo ndio kazi walikuja wakashirikisha hapa, na kulikuwa na wawakilishi wa kijiji hiki pamoja na maafisa wa serikali ambao waliandamana na surveyor, na ni kweli ni kwamba mpaka uliweza kuainishwa, na tunaendelea kwa mazungumzo kuona jinsi gani tutashirikiana na wanakijiji ndio tuweze kulingana mipaka ile ambayo imeweza kupatikana, tuone jinsi gani tunaweza kuweka ua kwa sababu usalama wa shule. Rĩu aikari aya makĩonania maratathi ma gwĩkĩra wũira atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara gĩcagi-inĩ gĩkĩ kũringana na watho, kuona atĩ gĩcagi gĩkĩ kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1959 na matirĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu magĩkinyĩrĩria atĩ gũkũ matigũthama, kuona atĩ nginya gavana wa kaunti ya Nairobi mĩario-inĩ ya thimũ na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩ amerire atĩ matikũmomorerwo. Turoria atiriri miaka iyo yothe ri tuturite gukuma turia nikinya thaa ici ndi mukurire cucu ri Nairobi School ne hindi ona muhaka wayo uturite hau uri kuma tene, na nikio matarenda kuga ukweli uria wiho ni tondu ni kuya marenda kuya na matire Nairobi School mario iki he anene marama guide makienda githaka giki ni tondu kiana roirwo ni aingi. Tunaona Kenya Power inaweka stima hapa, tunaona watu wa Nairobi Water wakiweka maji hapa, wanaweka hapa kwa hii kijiji tukiwa sisi si wakaaji wa hapa, wakinaweka tukiwa iliko kukaa hapa. Hawa kwa wanasema tunafanya nini asubuhi? Wanasema wanakuja hapa ati kufanya mkutano. Watu gani? Nini DC ndio miongoza hiyo mkutano. DC? Basi kubomolewa. Wanasema wanataka kubomoa ati made matiga nini Tuesday, wanakuja mkutano made Tuesday matiga ziingie. Sasa wajaribu waone. Sawa. Nilisimamisha ubomoaji wa slums. Sidhani ni uko naambia watu wa kijiji, lakini mwambie gavana alisimamisha ubomoaji wa slums. Rĩu aikari aya matigĩtwo na hahu matekũmenya muthenya na mathaa ma kũrutũrũrwo gũkũ na thengia ya mucemanio wa ũmũthĩ kwaga matunda mega. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kibarage mwena wa Westlands, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.